Ihinda rĩa mweri ũmwe kuma mamomorerwo nyũmba ciao itũra-inĩ rĩa Botera Makandara, aikari makoretwo magĩkoma mũkĩra-inĩ wa barabara ya Jogoo mwena ũyũ, kuona matiarĩ na kũngĩ kwao kwega. Twĩna ruo mũingĩ mũno, ũngĩthiĩ wona harĩa ngomaga, kanyũmba karĩa ngomaga thiaga ũguo na Mungu ngaingĩra ndũgamĩtie mabati ũguo, ndũrĩte ho, mũngĩrora magũrũ makwa nĩ mahimbu nĩ ũndũ wa heho, mũngĩrora mĩromo nĩ mĩhimbu nĩ ũndũ wa heho. Matarĩirie kwa ihinda rĩrĩa makoretwo makĩgũgũnwo nĩ heho, matigana kuona wa kũmakua tha, magĩikara mũtũrĩre wa mĩtangĩko. Magathiĩ kũrĩa athuri ao, mathiĩ kũrĩa athuri ao mena ciana ng'ima. Tũkoria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩkĩ kĩratũmerega gũtũrĩrĩra, na hĩndĩ ya kura magĩũka maroka gũtwĩra tũhei kura na tũkamahe kura. Kĩroko kĩa Jumamothi, mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya maumire na thome na kũmatuga na indo cia gwĩtirithia mũtũrĩre-inĩ. Nĩgetha bamĩrĩ icio tondũ ndĩrerwo nĩ andũ akwa ndamatũma maranjĩra ikomaga nja, at least ngĩũke ndĩmahe irio cia kũrĩa na ndĩkĩmethere kĩndũ kĩnini mangĩhota gwĩkĩra mũhuko mũndũ atĩ no ethe handũ angĩgetha kanyũmba kanini ga gũikara, wakamwĩra cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgĩcirĩtwo karĩka. Gakuya akĩorota thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũkahukia ciĩko cia Akenya kũhamũrithagio mĩciĩ-inĩ yao. Oho mũmbunge ũyũ akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere kũhatĩka mũingĩ na njĩra ya gũkinyanĩria wathani wa kũigĩterwo. Ĩkenderia mambwenyenye na andũ magaikio nja tondũ ti bata. Gĩtoka kĩmwe kĩna bata mũno gũkĩra andũ bamĩrĩ 50 ta ici. Ciana ta ici irĩragĩre nja ikomage nja, na thirikari thure nĩ raia ona ndĩngĩconoka ona ndĩngĩona ta kũrĩ ũndũ ũrahe mũhĩtanu makakorwo atĩ o tondũ nĩ makinyĩra na mathurirwo makĩhaica nĩ matuĩkire wabarume, na rĩu koguo kĩrĩa macaragia tondũ macaragia itĩ no matiarĩ na bata wa kũhe andũ a service. Ngoiga andũ nĩ magĩte ateteri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Botera Makandara gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.